We thank you for the KICC. Akiaria igongona-inĩ rĩa meharĩria ma mambura ma thigũkũ ya Christmas gũkũ Nairobi, kũrĩa ararĩ na giikaro na MC othe ya gũkũ Nairobi, nĩ aramoririe marutithanie wĩra hamwe nĩguo gũcokia riri wa mũciĩ wa Nairobi. My belief in the county government, my belief in the future of Kenya that shall largely be driven from this city. Ningĩ mutongoria wa bururi nĩ aroririe atongoria othe a kaunti ya Nairobi kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao na gwĩthemana na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, kũrĩa ningĩ aroire kanya kau kwendithĩria mũingĩ wa bururi thigũkũ njega. Mimi nawatambua sio kama wanasiasa, nawatambua kama viongozi. Viongozi ambao mimi nataka kushirikiana pamoja na wao kubadilisha maisha ya wakaaji wa huu mji wetu. Hau kabere gavana wa Nairobi Mike Sonko nĩ aratongoria igongona rĩa kũhe thigũkũ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ya ciana gũkũ Nairobi, na kũrĩa ningĩ maragemirie mũtĩ wa Christmas City Hall mũthenya wa ira arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ. And share the little we have with vulnerable and the less fortunate members of the society. Na arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria ciana ici, mutumia wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nĩ araheanire mũigana wa ciringi milioni 2 na kũria ciana ici kũgĩa na mwĩhoko mĩtũrĩre-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njuguna.